Nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa nĩ ihinda rĩa mohoro gĩtaũ tũkũmenyithio ũrĩa bũrũri ũhana na rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo na Nyambura wa Moshale mũthethaũri na njĩra ya ciĩko na tũkwambĩrĩria na ici cia atĩrĩrĩ. Bũrũri ũrakũngũĩra thigũkũ ya marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda kana cia kũhanda mĩtĩ, gũtheria cikaro citiganĩte. Thingira-inĩ wa iregi, mũtumia wa President Rachel Ruto nĩ atabanĩtie igongona rĩa gũtuga Kenya arĩa merutĩire gũthaitĩra na kũgitĩra marĩa matũrigicĩire. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ rathiĩ na mbere na nĩ hĩndĩ mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto arathiĩ na mbere na kwarĩria Kenya. Reke tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩyo. Someone else to act. It simply did its part. The spirit of the hummingbird is alive today in the learners across the country who participated in the First Lady's Mazingira Awards 2024. You may be young, but your actions, like the hummingbird story, have a great impact. On 6 September 2023, our President, Dr. William Ruto, read the Africa Leaders Nairobi Declaration on Climate Change during the first African Climate Summit. This included a clear call for inclusive climate action that engages children, youth, women, and vulnerable communities. A day later, we launched the First Lady's Mazingira Awards as the first intervention in the continent in response to the declaration. This morning, I shared with our president about our award ceremony today, and he was delighted to learn that one of the resolutions from the African Climate Summit has already been fulfilled through our learners. Ladies and gentlemen, climate change is the single greatest challenge facing humanity and demands urgent action from all of us. Though you, as children, are not responsible for the problem of climate action, you bear its heaviest burden. In 2022, when Kenya faced its worst drought in 40 years, it was our children who suffered the most. As families struggled to find food and water, some schools were forced to close, and some of you had to drop out of school to help your families survive. This is why we must see climate change not just as an environmental issue, but as a crisis that directly threatens our children's present and future. This is the reason why children must be central in our climate action. In December 2022, our president launched an ambitious plan to plant and grow 15 billion trees by 2032 to raise our national tree and forest cover to 30%. I made two commitments in support of this vision: to plant and grow 500 million trees and to recruit learners and women across the country to support this vision. As participants in this award, you are now part of the Green Army that will protect and nurture our environment. As the mother of the nation, I'm focused on amplifying the voice of children in Kenya by advocating for your protection, provision, and participation. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ nyitanĩire na thibitarĩ mũnene wa Mathare gũkũ Nairobi kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria o hamwe na kũmũrĩka makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ kũrigĩrĩria thĩna wa meciria. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ona kũrĩ oro ũguo nĩ ũrĩtie thirikari kũmahũra njeki na kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria waki wa wadi makĩria cia arwaru.
Nitugukorwo tugithikiriria miario ya minister wa ugima wa mwiri na mwandiki witu wa Mbui wa Njugu na ari mwena ucio na twanyitana kimitambo nitugukorwo tugithikiriria miario yo no kwa ihinda riri ministry ya ugendi guku bururi-ini yambiriirie kana ni yambiriirie uthuthuria wa uria ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka guku bururi-ini KWS runginyihia thuguri ya nyama cia nyamu cia githaka hamwe na kunina iria kana thina uria ugumeire nyamu cia githaka. Reke twamukire riboti ino. Koipaton Raria. Ruhonge rwa uthuthuria ukoniĩ nyamu cia gĩthaka nĩ rwambĩkĩte uthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kuongerereka gwa thũgũrĩ ya wendia wa nyama cia nyamu cia gĩthaka. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa ũritu wa wĩra mwaka wa 2023-2027, Minister wa Ugendi Rebecca Miano augĩte thirikari nĩ kuongerera kĩgĩna kũrĩ rũhonge rũrũ nĩguo gũteithĩrĩria gũkinyanĩria uthuthuria ũyũ. Very glad that we are revamping our research and training so that our policy decisions can be informed by data and by accurate information. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ rwa uthuthuria Patrick Omondi, thengia ya gũteithĩrĩria thirikari gũcaria kĩhonia kĩa maũndũ ngũrani marĩa magũmĩire sekta ĩno ya ugendi, uthuthuria ũyũ oho nĩ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria thirikari gũkũrana nyamũ iria cirĩ ũgwati-inĩ. We are going to look at ways of resolving human-wildlife conflict, experiment wildlife economy, wildlife farming, so that we can reverse the bushmeat menace. We are going to look at issues of connectivity, issues of technology, among others. Currently, at the conservation end and wildlife management, we are facing quite a number of issues. We have seen some species are overpopulated, while others are underpopulated and almost facing extinction. But with proper research, we will be able to know ahead of time what the landscape looks like, and we can make proper policy decisions. Omondi oho atarĩirie atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũhũrĩtwo njeki nĩ ikundi ingĩ cia gĩthirikari nĩguo kwambĩrĩria ikereka rĩa kerĩ rĩa ũtari wa nyamũ cia gĩthaka kwambĩrĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte. Now we are rolling out our next phase will start in Laikipia, Samburu, Marsabit, which is the largest ecosystem. Then we go to the Sabos, northern Kenya. We anticipate to finish the census by June. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadirwa. Gĩkundi gĩa gũtetera mĩrutĩre ya wĩra ya ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ kĩandĩkithĩtie cira igoti-inĩ gĩkĩregana na imwe cia ihengere iria ciandĩkithĩtio nĩ watho wa kũramata ikundi itarĩ cia gĩthirikari wa mwaka wa 2013 kũringana na president wa gĩkundi kĩa the Civil Society Reference Group Otieno. Mamwe ma mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ mawatho kana nĩ watho ũyũ nĩ makũhinyĩrĩria ikundi ici, rĩu makĩenda igoti gũthathaũra mamwe ma mawatho macio nĩguo matigathararie wĩra wa ikundi ici. Tukaba kutangaza kwamba tumeenda mahakamani kwa petition number 519 of 2024. Tumeenda huko kwa sababu tangu tarehe 14 mwezi wa 5 wakati rais alisema PBO ikuwe commenced, mpaka saizi mambo haijafanyika vizuri. Kuna yale mambo ambayo tumekuwa tukiibua, tumeandikia rais barua, tumeenda kwa ofisi ya CS Ministry wa Internal Security, tumeenda kwa ofisi ya tumeenda kwa Regulatory Authority, tumeandikizi barua lakini hawajajibu. Kwa hivyo tuliona hakuna budi, ile njia ambayo imebaki sasa ni sisi kwenda mahakamani. Ndio tumeenda mahakamani kwa sababu kuna mambo kama inasemekana kama hizo NGO lazima jiandikishe upya. Na sisi tunasema kwamba ile sheria ya kitambo ilipokuwa mpya haikufanya NGO zikuwe illegal ama zikuwe na kinyume na sheria. NGO ni zile zile, majina ni yale yale, orodha ni ile ile wako nayo. Nini ingine wanahitaji kwa members wa NGO walete? Nitugeretie muno gutetera tondu ni marehire watho wa kuga ati ni turi na haki ya kwirugamirira, no riu twarora tukona maundu maingi gatagati ka maundu maria me hau ni makuhinyiriria ciama icio na ni cia kuhinyiriria nginya mwana Kenya wa kawaida.
na tukauga nĩ twamathaithire twaranĩrie nao tutanakinya igoti-inĩ na makĩrega gũtũthikĩrĩria. Na ithuĩ tũtireka ũguo nĩ ũndũ witũ, tureka ũguo nĩ ũndũ wa ciama iria ciothe ciũkĩte gũteithia mũndũ wa kawaida wa kũrĩa thĩ, mũtumia ũrĩa ũrenda maĩ kũrĩa kĩanda, mũtumia ũrĩa ũrenda kũrĩa irio njega, mũtumia na ciana iria cikũu mĩciĩ-inĩ itarathoma no nĩ ithomithagio nĩ ciama ici. Ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩkera nĩ atĩ ta hau marauga atĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa authority atĩ wathi kwa PBO authority andũ acio makauga nĩ wagĩrĩirwo atĩ wewe ũrĩ ũmwe wa kana mũruti wĩra kũu atĩ no mũhaka mamenye gwaku. Niĩ ndaigua ũguo, no mũhaka mamenye gwaku na mũmenywo maũndũ mangĩ mahana ũguo. Rĩu ũguo warora ũguo nĩ ũrona wega atĩ nĩ andũ marekĩrwo heho. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa nyũmba Charles Higa augĩte atĩ ona kambuni iria cirathondeka indo cia mĩako nĩ cikũnyita itemi rĩnene harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra ta ũrĩa arĩ itanya rĩa thirikari mũbango-inĩ wa waki wa nyũmba cia raithi. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa aracerete kambuni-inĩ ya gũthondeka cuma ya Tononoka, Higa augĩte atĩ kũrĩ na nyũmba citanyihĩire 124 cia raithi iria cirathiĩ na mbere na gwakwo bũrũri-inĩ, na ningĩ akauga atĩ nyũmba 40,000 cirĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kũheanĩrwo kandarathi. Tononoka is one of the largest, steel producers in this country, and they are one of the main suppliers to our contractors in the affordable housing homes. One today they had, as you can see over there, they have started construction of a new facility, and that is a testament that this program is now achieving its original goal, which is to spur up manufacturing and to support the existing manufacturing. You know, the last 2 years have been very difficult for the manufacturing sector because government investment in infrastructure has shrunk, and government is a main driver of infrastructural projects. So we've seen manufacturing as a share of GDP has gone down as opposed to growing. But so being here today and to attest to this facility expanding. Once you go around the property, you'll be able to see our capacity, which runs all the way up to 18,000 metric tons a month. Now, if you factor in a concept where the government doesn't have projects, then we get a hit on our production. And that trickles down to so many other parameters. People losing their jobs, drivers not getting their jobs, offloaders not getting their jobs. So when we run on full capacity, then it means that we also help in growing the economy. Mathikuota athikimu ya Rwai nĩ makũngũĩire itua rĩa igoti rĩa gwĩtĩkĩra macoke mĩgũnda-inĩ wao kana mũgũnda-inĩ wao ũrĩa marahamũrithĩtio na nyũmba ciao ikamomorwo. Makĩaria na andĩki a mohoro ceceni-inĩ ya Cibũ ya Rwai matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Abdi Ali Fugisha maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ makoretwo makĩgerera mĩtangĩko na moritũ maingĩ. Oho ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie gũcoka mĩgũnda-inĩ yao na kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Kushukuru Mungu na kuambia serikali kulingana na court order, the City Council of the County Government of Nairobi wameambiwa within 8 months peacefully warudishe wananchi kwa shamba lao. Tunataka kusema ile samba vile chairman wetu amesema hapa ndio kwamba inaharibiwa na wanabiashara. Wana extract mulam. Hiyo shamba imekuwa declared private kwa sababu ilipeanwa na mambo yake ikaisha na ikapewa wananchi. Kwa hivyo mahali hizo mulam zinatolewa na County Government of Nairobi ni private property na wenyewe hawajapeana ruhusa. Baada kukimbia tukupewa ile order nao ikawa ni karatasi ya kufunga manya haikuweza kuzingatiwa. Sasa kwa vile leo uamuzi umetoka, tunaomba serikali ile ilitotoa pale maaskari 400 hali kadhalika na maofisa wa serikali
waturudishe very peaceful bila tatizo lolote ama bila wakora wengine kuja kudai hao ni skora. Nashukuru serikali yetu kwa sababu wametusaidia. Na ikiwa umeweka mambo na kesi bahali, naomba kama uko na kesi umeweka yako, usichoke kungojea. Nashukuru judiciary, nashukuru wote, nashukuru hata ma-advocate. Kaunti ya Kiambu nĩ rugũrĩtie itena rĩa kerĩ rĩa ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo kũrĩa ciringi mirioni 100 ikũhũthĩka harĩ gũteithĩrĩria arutwo kwĩgĩra na mathomo. Kũringana na gavana wa Kiambu Kameme Matangi, arutwo magũkorwo makĩamũkĩra mũigana wa gatagatĩ ga ciringi 5,000 na 10,000 o mũndũ, gũkũ angĩ makĩrĩhwo marĩhi mothe kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ mũbango ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu itenda-inĩ rĩa kerĩ ũkĩrongoreria kũhũthĩra mũigana wa ciringi nuthu bilioni harĩ mwaka tũrĩ wa kĩgĩna na njĩra ya gũteithĩrĩria arutwo harĩ ũrĩhi wa bithi. Tunafaa kupatiana mara 5 kwa mwaka. Huu mwaka sasa ndio tunapeana mara 3. Mara ya 3. Karibu tufunge mwaka. Na kwa hivyo nataka tutaelewana vizuri hizi form. It means that student is retained in school throughout the year and runs without interruption and therefore can be able to improve their grade. Harĩ itena rĩrĩ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩrugũrĩtio, arutwo arĩa makũgunĩka matanyĩtwo kwamũkĩra mũigana wa gatagatĩ ga ciringi 5,000 na 10,000 gũkũ arĩa angĩ makĩrĩhĩrwo marĩhi mothe ma bithi. Tukimaliza huu mwezi wa 10, before we close November, tumalize hiyo ingine basari ambayo inakuja, mkuje tuwapatie form zingine muende mfunge hiyo. Watu wakikuja December sasa watachukua checks waende kwa umati wakiwa wanarudi kwenye shule. Na ruo mothe ni togokete ni undu wa ciana citũ iria cirĩ na mawathe itangĩhota kũrĩha cukuru, ciana cia ndigwa na andũ angĩ twĩtaga vulnerable group arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha cukuru, nĩ tondũ gavana nĩ anyitĩte ciana icio na njĩra nene mũno nĩguo mahote gũthoma. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maheagwo full scholarship tondũ mũciari ndangĩona ona kĩndũ ona kĩnini. Mweke ũyũ wa kũririkana andũ mariganĩire mũno thĩinĩ wa society metagwo PWD, tondũ thĩinĩ wa basarĩ yake munyaka ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ mũndũ wĩna wathe ũkoraga majority nginya nĩ maraheo full scholarship. Kũringana na gavana wa Kiambu Kameme Matangi, arutwo kana aciari rĩu nĩ morĩtio kuoya fomu cia basarĩ ici irĩkĩtie gũkinyio wadi-inĩ ciothe kaunti-inĩ no. Na kwa hivyo nataka tutaelewana vizuri hizi form, mkichukua hizi kamati zetu muende haraka muandikishe watu wetu kabisa kwa ukweli ambao mko nao kwa orodha. Tuko na hawa viongozi wetu hapa MCS, kama kuna majina mnaorodhesha pale, mnapeana pale kwa kamati, tunaangalia kuhakikisha kwamba kama viongozi wamechaguliwa hata nyinyi mnaona kwamba kila kitu inatembea sawa sawa. Hizi basari tunataka in 2 weeks mumalizane nazo. Our government etĩkĩrĩte gũtũhe this bursary tondũ ũngĩona thaa ici twaronchi milioni 100 ũngĩka mathabu mbeca icio cingĩrĩte moko ma andũ arĩa maramenya nĩ atĩa mareka nĩ mbeca ingĩhota gũteithia andũ. Ningĩ kaunti ĩno nĩ yanĩrĩire itanya rĩa kuongerera kĩgĩna kĩa basarĩ kuma ciringi milioni 500 nginyagia ciringi milioni 750 nĩguo kũguna Akenya aingĩ makĩria. Gĩkĩ arĩ kĩgĩna kĩongererekete kuma ciringi milioni 100 iria ciaheanagwo mĩaka ya hau kabere. Koretwo na ihinda rĩritũ mũno na aciari amwe ona makahitha ciana ciao na amwe magatwaragwo polytechnic marĩa nini, no ti atĩ mwana ũcio arĩ qualified gũthiĩ polytechnic, nĩ school fees yagire. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrako nĩ Mbataro wa Mwangi. Thukuru wa Rofin gũkũ Nairobi ũmũthĩ nĩ ũtabanirie walk nĩguo kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria andũ arĩa marabatara ũteithio mathibitarĩ-inĩ matiganĩte o ũndũ ũmwe na njera-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ĩno Boniface Owiti augĩte makoretwo magĩtabania walk ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 7 mĩhetũku arĩ ta njĩra ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ nĩ kũmanyitĩrĩra. Owiti nĩ atũgĩrĩtie aciari o ũndũ ũmwe na anyiti itemi matiganĩte kumana na wĩrutĩri wao mĩhang'o-inĩ ĩno.
So today we have been having runs in 3 categories, 2 kilometers. This is mainly for the learners who are in the kindergarten section. It's very interesting that we've had even learners who are 3 years old participating in the race. That tells you the importance that they put together in our CSR initiative. So the learners in that age, they do the 2 kilometers. Then we have some learners doing 5 kilometers, and then the others doing the 10 kilometers. At Roffinfield Group for School, we are not only keen on maybe on the academics, which is very important. We also keen on the holistic development of learners, and also we also a value-based institution whereby we try and teach them these values. When we come together, we run. They know the cause why we are running, and so that's why we're able to put the funds together and support in such initiatives. Katika shughuli zetu tunapotembelea hospitali, mwanzo tunafanya assessment kujua kwamba watoto ambao wapo pale wanahitaji nini. Hivyo tunanunua vifaa kuwapelekea, vifaa ambavyo ni vya viwango vya wanafunzi watoto. Kwa hivyo kama wanahitaji kwa mfano vitanda, machela vitanda vya viwango vya watoto, tunahakikisha kwamba tumejaza sehemu hiyo. It's been a good day. I think it's one thing we appreciate being part of Rofin, and we really pride ourselves in having our kids take part in this initiative to support the society. It's something that every other year our children normally look up to. So as a school, it's something that we intend to do continuously, to give back to the community, to ensure that as much as our kids are learning, also other students, the kids that are not privileged in the society, get an opportunity to learn. The response, I must say, for the years I've been here, I think has been awesome. Need I say 98.8% parents come and converge, and they are not hesitant to send forth their contribution through purchasing the items that we have for sale, and coming and participating in the marathon. I think it's awesome for me on my end. Na tugicokereria hari riboti iria tugukureheire hau gabere ni ati ministry ya ugima wa mwiri ni nyitanire na thibitari munene wa Mathare guku Nairobi kuririkana andu aria magumeirwo ni thina wa meciria o hamwe na kumurika makinya maria thirikari itacukitie hari kugiririria thina wa meciria. Na rureke twamukire riboti ino miario ya hau gabere ya minister wa ugima wa mwiri. Partners, ladies and gentlemen, good afternoon. Thank you so much. It is indeed my great pleasure and honor to join you today for the commemoration of the World Mental Health Day. This annual event serves as a crucial reminder of the importance of mental health and the need for destigmatization and prioritization of care. The theme for this year, it is time to prioritize mental health in the workplace. And this reflects the pivotal role of workplaces in shaping the mental health of the population as a public health and development concern. Ladies and gentlemen, mental health is an integral part of our overall well-being. It encompasses our thoughts, feelings, and behaviors. It influences how we handle stress and how we relate to others and make healthy choices. Thank you. Unfortunately, mental health continues to be stigmatized and often overlooked, leading to significant consequences for individuals, families, and communities. A significant portion of a person's life is spent in the workplace, and this environment can have a profound impact on their mental well-being. While meaningful work can offer numerous riboti yo nitugukorwo tukiharerio ni mwandiki witu wa Boi wa Njuguna uria ukiuma igongona-ini riu, na hau niho tugukorwo tugikira gaturumo mohoro ma gitau miaraho yo muthe tole tugukuhaririirie. Ni tugugithie na mbere na gukihunga guku na kuria tukimenye ni mariku mangi ma gukorwo makihanika ni undu wa mohoro maria magwicoka kurumirira. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri, tuwana Nyambura wa Mosha ari muthathauri na njira ciiko, gia na wiroreri mwega wa tabarĩra iria cikurumirira, gia na miaraho miega.